Wamekuja? Amwe nani ni wega. Ni hiyo matiora rage koyo. Leo githikiririai getha muigue chamba cia gikuyu uria ciokaga. Mheshimiwa Kionjore na gitio kinene ukogeithia andu aya ni ariu na aria nyukwa na ni aciari aku ukana gitio kinene. Rekei turugame tukimukaribithia. Mheshimiwa, karibu sana. All what we are saying is that we should have fair playing ground. That if we are truthful to ourselves, that you need to unite Kenyans, let us open this document. Because at the end of the day, we are not demanding more than 10 things. We have had everybody, the governors, MCAs, caucus, we have listened to other leaders, and they are not demanding more than 10 issues. The question we are asking, if you cannot address 10 issues, and we are agreeing with the rest of this document, why do you want to shy away from those issues? You say that we should read this document. We have read the document. What did you want us to do after reading this document? What you are doing today is, yes, we read the document, we want to engage our people. We have been engaging them. We are informing them. We are educating them. But at the end of the day, they require those views that they think they are so dear to them to be addressed in this constitution. And you cannot say that you are not opening it, and at night you are opening it. Because all of us can see it is about politics. When this sort setup come to you, and you think you can win their vote, you want to open it up. But why are you opening it selectively? We in Mount Kenya regions, we have not been asked about our views. Some parts of sections of Rift Valley, they are not being asked about their views. But you have the comfort of having an evening, 2-3 hours at State House, or 3 or 4 hours at Capitol Hill with a certain section of people whom you think they are more equal than all of us. So let us either open this document or you go ahead and now put the vote so that we can see whether Kenyans want to vote for it or not. Na gotire bori ikuru igitihe tone tiondo. Twamuhe BBI ri. Twamwira iroro ria keri ri. Tutinauga ndikahitukio. Nao matwira tumethure ri. Mauga nä noru rä ti kuge thĩnjo nĩguo ĩrorwo wega kana nĩ ya mwĩrĩ ũmwe kana nĩ ya mĩĩrĩ igana kana nĩ ya igongona nĩguo na gĩtũgĩcira cira wa bũrũri twĩyũrie atĩrĩrĩ rũciũ rwitũ ndũgakĩa rũhana atĩa twamunya mũgumo rĩ nĩ tũgacokia itharĩ rũciũ rĩ tondũ nĩ tũgwa mĩtĩ ĩrekwo rĩ nĩ tũkenda kĩruru tondũ nĩ twauga ũmũthĩ ũyũ nĩ tũkũneana itĩ ciothe ciitũ cia bũrũri rĩ nitwaneana president amwe ni arutwo mwathani agocho aria angĩ nĩ Raila nĩ agocho aria angĩ nĩ Mudavadi na aria angĩ andũ acio othe tondũ mwarĩkia kũmanengera rĩ na mbũri-inĩ mwaneana ciumagare rĩ na itirĩ kahĩ ka ũgacoka kũmwĩra kũrĩa ciagereire rĩ mũgacoka mũrũmĩrĩre indo cianyu na njĩra ĩrĩkũ nĩguo tũrauria atĩrĩrĩ twathiĩ kuuga ũhoro wa gatiba rĩ nĩ tũrathura gatiba ĩno kũringana na wendi witũ ta nyũmba nĩ twambĩte kũmĩthiĩ baranginyo tũkarora wega tũkona nĩkĩĩ kĩ thĩinĩ wa gatiba ĩno gitũ na nĩkĩĩ kĩa bũrũri nĩguo tũgĩthiĩ kuga atĩ tũtikũmĩenda rĩ tuge tũtiramĩenda na kĩhoto nĩ twambĩte kwĩrwo kĩrĩa gĩ gatiba-inĩ ĩno ngũrũ na kĩrĩa gĩ gatiba-inĩ ĩno ĩngĩ njerũ tondũ ĩkorwo gatiba ĩno ngũrũ ĩno njerũ ĩroka nĩ njega gũkĩra ĩno ngũrũ rĩ na twethe tũrakĩhĩtũkia ithuikire no tuge gĩkĩ atĩa hĩtũke tuone indo citũ ciĩ thĩinĩ wayo rĩ tuge hĩtũke no ngĩkorwo ĩgũka ĩtũhinyĩrĩrie kũrĩ nĩwe rĩho rĩ tuge nĩ twarega angĩkorwo gatiba ĩno tũgũthiĩ gũthĩnja tugage no itũ no nĩ andũ tũrathĩnjĩra rĩ tũrege nĩ mũraiguire gwatuĩka wega atĩ maũndũ marĩa maratwarĩrwo Raila wa Odinga rĩ ũndũ wa mbere nĩ kuga gacibao ga 203 karĩa ge thĩinĩ wa BBI kana gacibao ka 44 karĩa karĩ thĩinĩ wa proposed bill atĩ kahingũrwo rĩngĩ gacibao kau mũraigua rĩ nĩ ko mbeca citũ ciĩkĩrĩtwo atĩ akorwo mũndũ wa Mount Kenya nĩ akona mbeca nyingĩ gũkĩra iria nacio rĩ no nginya gacibao kau kahingũrwo na twĩrwo atĩ gũtirĩ mũndũ wa Kenya o wothe ũrĩheagwo mbeca nyingĩ maita matatũ kũrĩ ũrĩa ũngĩ tondũ mũthĩ ũyũ na nĩ ndĩmwĩraga kaingĩ mĩkamo ĩkarisa kanua keaha Marago turenda kuga atĩrĩrĩ gatiba ĩno akorwo nĩ ĩrathiĩ ũrĩa hana rĩ
twambe tuonio wega mbeca icio itirahingũrwo rĩngĩ nĩguo korwo mũndũ ũrayo ciringi 21 nake mũndũ wa Maragwa ayo 15 no gũtigakorwo mũndũ ũrayo ciringi 21 na Maragwa wa ciringi 5 ciringi 6 katiba ĩno yũkĩre mũiganania no hau matingĩenda nĩ marenda kũhingũra rĩa kerĩ na Raila o akĩhenagio Uhuru nĩ aretĩkĩrĩte mahingũre twanegena aracokia aragirĩtithia thutikagĩo tondũ wĩra wake nĩ gwetha kura cia North Eastern cia andũ arĩa angĩ othe ici citũ rĩ nĩ cia kũũkanio tuciũrĩrĩrie tua koguo turauga kau kahingũrwo tũregana na gatiba ũhoro wa itĩ tũrerirwo nĩ itĩ 70 irongererwo harĩ itĩ icio 70 nĩ gũkorwo mũiganania no tũrerirwo itĩ 40 tondũ nĩ tũraĩ na itĩ o maraĩ na itĩ ciao no mwaigua cianyira 40 rĩ mwanjie kwĩyũria atĩrĩrĩ kana no andũ marendwo makarute wĩra na nĩa marĩrĩmagĩra ihoha rĩakorwo nĩ rĩratemwo rĩtemwo na rĩhihinywo tondũ rĩa tigũrĩte hihinyĩtwo rĩgũtuga kĩronda kĩa ndĩra akorwo kwĩ ng'ombe rathio kũrĩo twĩrwo no mũrĩithi wa ng'ombe ĩno na no mwene ng'ombe ĩno na aramba kũgaĩrwo kĩ tũtigakorwo wĩra witũ no kumagarania o indo citũ tũngĩnarathie na ithuĩ tuga iruga nĩ ritũ irio ciĩ nene tũtikaiwĩtĩkana kwakithio hau